James Gitau aranjira ati aya gukorwo niwe muthuri uria wina ihoru makiria ya mundu ungi o wothe thiini wa thi agitara hathara iria mukondoreire maitho thutha wa ng'ombe iria iramuheaga iria riria ringi makiria gute uhoti wayo wa kuona nona atarikiritie ruo rwa hathara iyo ng'ombe yake ya keri gatagati ka ruru rwa ng'ombe ithano no thiku aramitarira ona yoete uhoti wayo wa kuona. Ndaiguire ruo runene muno tondu riri niyo ndihokete niyo indeithagia na igathomithiria mwana riu nuona akoera uta ta kilo 10 cia iria ni arengo rimwe ta 3 kana 4 riu tongiigue ruo runene muno tondu githitoyo giakwa gitiitika. Nilikuwa nikanunua kama iko kanjao kitoko nikuje nivuge, sasa ikakosa macho na mimi pia sina macho. Ni murimu utaramenyekana kuria umite no utharikire ng'ombe icagi-ini ithatu gicagi-ini kia Ngano, kia Ndege na Ndemi gicigo-ini kia umbunge gia Kipipiri na kuma mucini umwe nginya uria ungi o mundu ena gicunje kia rugano rwa murimu uyu wa kiriga na arigitani a mahiu aria matungatagira arimi icagi-ini ici maroiga ati kihumo kiaguo gitiramenyekana no hathara iratamburwo na ikahutia mundu o wothe. Thina ni guka ukaga ona ugikahe iria ni kega no kanena neneha riri riu urona ati ni gatambiriria gutuika ng'ombe ri ukona nirio kanyitwo ni thina ucio wa maitho. Ng'ombe yaciarwo ri yari ng'ombe njega no thutha guciara rita ria mbere ri ikiura maitho riu ithiaga na gwiciria uria bare hana no ndikoragwo ikiona onongo ni onaga na ritho rimwe. Magiciriria ati ndawa iria mahuthagira makingata ngukuma nicio iramarehera gitangiko giki. Arimi aingi maretikira ati matire na umenyo murikiru wa kuhuthira ndawa icio na kaingi amwe ni magaga ubaciriri na rimwe makahuthira mbombo iria ihuthikaga kuhuhiriria ndawa cia mimera matacithambitie wega na riu maroria thirikari imacokerie minanda. Kuhura matundu ni makao maretwo muno ndo yaingira guku ri ni guthie gathukia maitho. Kabere-ini turakoragwo tugitwara munanda na riu thiku ici tutitwaraga munanda tuhuragira micii uguo ni hari kindu gitutukanagia tutimenyaga kana ni ndawa kana ni ndagitari citahotaga guthondeka murimu ucio wa maitho. Ng'ombe ya murimi ora maitho ni gukoragwo ruo ruingi tondu riu riria mundu arona ng'ombe yake ndirona na ringi arathi kurithia kunene no akorwo na ihinda iritu ria gutungata ng'ombe o to ringi na ringi ndari kindu angimituira guku mugunda-ini riu murimi ucio akorwo na ruo rwa ng'ombe iyo. Undu uria uramarigithio na makiria ni ati murimu uyu uratharikira ng'ombe cicio ike mahiu maria mangi makirahira ururu wa nyeki ya Ndemi makiria kimera-ini giki kia mbura. Kwa ihinda riri ng'ombe iria ihutitio ni murimu uyu irabatara gutungatwo na ubaciriri munene undu uria arimi maroiga ati uroka na ngarama ya iguru na marihi makunderu. Riria ng'ombe ina maitho ni ikoragwo ikihara na njira njega no ino yurite maitho mundu atangikona indo aramiethera mugunda-ini riu guku nyeki-ini iriagwo igithiururukaga uguo itakumenya wega na uria irathie uguo ndingihuna na njira njega. Uguo yakoima iria ria kuigana. Ni ndona haria hena kiria hena kware ng'ombe ringi yothe thite mutino-ini ta riu mainemba uyu wi haha uguo ri niherigite ng'ombe yake kugwa na igikua yakua riu tondu ni aunikangire ri no guthinjwo yathinjirwo magigika uria magikiendia nyama icio. Hindi iria nguona nginya gacaũ kanini uguo gakirwara maitho ni njiguaga ruo runene muno ni tondu ng'ombe icio nicio citumite nginya hau nginyite thomithitie ciana na ng'ombe ngahota gukinya hau nginyite ni undu wa ng'ombe. Ni murimu ubanguranitie mathabu ma arimi miena ya Ndemi, kia Ndege na Ngano na matura-ini maria arimi maranjira ati gitugi kia miturire yao ni urimi makiria wa mahiu, miturire yao yaga kuharagana angikorwo thina uyu ndugutangikirwo na ihenya ta uria kwahotekeka. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Ngano gicigo-ini kia umbunge gia Kipipiri kaunti-ini ya Nyandarua. Njitagwo Waweru wa Nyambura.